Nĩ thibitari-inĩ ya miceni ya kiria-inĩ kuria mutumia uyu arathie na mbere kwamukira urigitani akirikana gutemangwo ni muriu. Njokire kiroko ajira agira mutu ndamwirire okani ndagira mutu nyumba ri mwikirire ri aumire naja agicoka riu oka na banga ambiriria kundema. Aria mamukiririe mbu ya mutumia uyu ni matariirie uria makorereire akometio thi agitemangwo na maitika kuga mbu. Egutemangirwo hau nja nyeki-ini na netemangirwo guoko kumwe kauma na kungi ni gutemangirwo nakuo muno na mabanga na kĩongo nĩ atihangirio muno. Ndacoka ndathire atumia animba manja moka mandeithĩrĩria. Kuringana na andu a nyumba ya mutumia uyu, gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere mwĩkũĩrwo akĩrĩkana anacina nyumba ya nyina rĩngĩ. Na last year nĩ acinire nyumba, kiuga nyumba yagĩrĩirwo nĩ kwehera tondũ na mathĩ ndamũteithagia, na tũgĩaka nyumba na agĩtwarwo igoti-inĩ, na twarwo igoti-inĩ niĩ ndareganĩte arutwo, no my brother makiuga arutwo nĩ makũmũra mamũteithie. Mutumia uyu auma na nguraro njũru cia banga guoko gwake kwa umotho kuma kũgũu ta ũrĩa ndagĩtarĩ aratarĩria. Wamutemange moko na kĩongo na tumũtwarire theater na tumuthondeka na thaa ici stable na nĩarahona, nĩathira mbere kuhona. Vijana wadogo ambao wamemaliza shule ambao wanastahili kuwa wanafanya kazi, badala ya kufanya kazi wanakimbisha wasasi nyumbani, kuwapiga na kuwafukuza, na si vizuri hivyo. Thuutha wa gĩko gĩkĩ, mwĩkũĩrwo ũyũ arerĩkana acokire twara nginyagia borithi-inĩ ya Inooro na auga nĩoraga nyina. Ndĩrenda kuga nĩ anyitĩtwo na mathitanga nĩ mahingũrĩtwo na nĩ egũtwarwo igoti-inĩ. Aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mathioya makiuga ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Rĩu mutumia ũyũ nĩ akaire thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto gĩake nĩ gĩathingatwo. Thutha wa mathaa matanyihĩire matano, mutumia ũyũ nĩ arĩkia kuma thieta nĩguo athi na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ ũyũ, kũrĩa orĩtie thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto gĩake nĩ gĩathingatwo. Inooro TV kuma thibitari-inĩ wa Kiria-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.